Hihi nĩ ũĩ atĩ no ũheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco? Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre na ũheo ngombo ya hau hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoragwo kũrĩa Nyamakima, nyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũ boost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Karibu sana mwirori na muthikiria witũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera na ũratũthikĩrĩria. Twĩna ngatho mũno tondũ wa gũikaraga thĩ mũgatwĩrorera. Karibuni sana, na nĩ tũĩ kũrĩa mwatindia, kũrĩa mwaingĩra mawĩra, arĩa maingĩra mawĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũmwendera mũthenya mwega, na tũkamwendera ũtukũ mwega, na tũkamwendera gũtindia wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacoka rĩngĩ, kana twacoka rĩngĩ na kũgĩa na gĩikaro na Apostle Ndũra wa Rũingĩ, tondũ nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno na ngenaga nĩwe tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Kũrĩ andũ manauga mũndũ ũyũ nĩ wa intelligence, kũrĩ andũ manauga mũndũ ũyũ nĩ mũnabii, no nĩ atheria akiuga ti mũnabii. Kũrĩ andũ angĩ manauga maũndũ maingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ twoka kwaria kaũndũ hihi no ũkorwo ũtakamenyete, kaũndũ karĩa kekire kũrĩa Isili. Na toro ũguo tu, nĩ ndĩramuonia kũndũ gũgwĩtwo Ngong Hills, na ũngĩenda kuona video ya ũrĩa arekaga Ngong Hills ĩ hau thĩinĩ wa thingira, nĩ ũkũmĩkora kũu. Na nĩkĩo nani ndakiuga atĩrĩrĩ, ndikwenda kũhĩtũkwo, tũmenye nĩ atĩa na atũ update maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Mũndũ wa Ngai. Yes sir. How are you, sir? Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Ĩĩ, ndĩ mwega. Na ndĩ thayũ. No ti nĩ mwega. Nĩ Jesu. Nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa mwega. Kaĩ wathiĩte bithi ĩ, ndwĩ bithi ndĩ ũira ũcio. Nĩguo maugaga, nĩguo ũira ũcio. Ti nĩ mwega. Ti nĩ mwega. No ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũcio nĩwe kwagĩra mũno. Yes. Nĩ thengiũ nĩ gũka. Na nĩndakena mũno. Ũmũthĩ twatinda na mitha njega. Mũno mũno. Mũno Fiery. mũno. Fiery, roho wa Ngai. Nĩ tũrathiĩ tũingĩrĩte harĩa Ngai arenda. Tũrathiĩ tũpenyete o kahora o kahora. Wega. Na kũrire ũhoro wa Ngai ndũrĩ ihenya. Biũ. Na ndũrĩ atĩ kũharakisha, kũharasness. We don't. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ kũmenya atĩ when you are serving God, wĩrekererie kũrĩ Ngai. You are right. Nake Ngai nĩ agũtwarithagia. Ndũkagerie gũthondekereria ũhoro ũcio, ndũkagerie gũgũtindĩka, ndũkagerie kũũgemereria, tondũ wa Ngai, wĩra wa Ngai nĩguo wĩtwaraga. Na ndũrĩ na wĩra wa Ngai ndũrĩ na rĩrĩ, ndũrĩ na iremithia. As long as you are in the will of God, ũreka ũrĩa Ngai arenda, gũtirĩ na iremithia cikoragwo ho. Wĩra wa Ngai ũthiaga wĩrutĩte. Nĩngwĩtĩkania. Tarĩu nĩ ũkuona rĩrĩa tũrarĩ na kũrĩa Mount Kenya. Yes. Na Ngai aratũteithia mũno. Na tũraruta igongona rĩega mũno. Na Ngai aratũrathima nĩ ũndũ wa gwathĩka kuma hau. Ngai arandũmire ndĩrathiĩ Ngong'u. Ĩĩ, ndakuonire Ngong'u. Nakuo Ngong'u ndĩrarĩ na andũ. Yes. Na tũragĩthiĩ o kũu kũruta igongona. The next meeting kũrĩa ndĩrathiĩ, ndĩrathiĩ kĩrĩma kĩa Kĩrĩmbirũirũ. Nĩũĩ kĩrĩma kĩa Kĩrĩmbirũirũ nĩ kĩrĩkũ? Ona ndiũĩ nĩ kĩrĩkũ. Nĩ Mount Longonot. Oh, nĩ kĩĩ kĩrĩ kĩa Gĩtagwo Mbirũirũ? Kĩrĩmbirũirũ tondũ Kĩrĩmbirũirũ, okay. nĩ ihiga molten magma. Okay. Ihiga rĩrĩa rĩanyũrũrũkire rĩa kwaripuka volcano rĩ, ihiga rĩu nĩ njirũ, nĩ rĩirũ. Okay. Kĩrĩmbirũirũ. Mbirũirũ, okay. Kuma hau nĩ tũgũthiĩ, tũgathiĩ mũtambũrũko, kĩrĩa Aberdare ya mĩtambũrũko ya Nyandarua. Kuma hau nĩ tũgathiĩ Karĩmĩnũ na kũrĩa Meru. Tondũ nĩ irĩma iria ithano ciarutĩirwo magongona nĩ Mau Mau, nĩcio mahũthĩrire kũrũa mbara nacio. Yeah. Rĩu o kĩrĩma o kĩrĩma nĩ kĩrĩ igongona rĩakuo, na magongona macio nĩmo ndĩracokia, Ngai aranjĩrire nĩ ũndũ wa magongona macio marutirwo rĩ, nĩ marũithĩtie bũrũri ũyũ mbara, tondũ kũrĩ thakame ĩrarĩra ya Mau Mau. Nĩ ũronire atumia arĩa maratharĩirio manyũmba na gũkũ Mathare, most of them marĩ Mau Mau. No nĩ Kenyatta wamarehire akĩmadampu na hau. Rĩu amadampu na hau rĩ, magĩaka tũnyũmba tũrĩa makire tũ structure, no tondũ nĩ matiahotire kuona andũ a kũmateithĩrĩria gũthiĩ rũgũrũ, mathiĩ makagaĩrwo mĩgũnda rũgũrũ. Okay. So mauma gĩthaka mokire magĩigwo oro ũguo, na magĩikara ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu Kenyatta na Moi na Kenyatta, Kenyatta Moi na Kenyatta na Kibaki, matinamahũra, no Ruto nĩ aramaingatire, aramamomorera nyũmba, rĩu arenda kũhanda mĩtĩ. Na nĩ aracagũrire Wanjirũ, Wanjirũ ndungata ya Ngai. Bishop. Ĩĩ. Athiĩ akahande mĩtĩ kũrĩa nyina aramomoreirwo. Na ndarenda kũria Uhuru atĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto, ndĩrathiĩ kũhanda mũtĩ, ndĩrathiĩ kũhanda mĩtĩ, arĩa mararĩ gũkũ rĩ, mararĩ a? Yeah. Tondũ nĩ wagĩrĩire, tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩkũnina Wanjirũ. Na niĩ korwo no nyone Wanjirũ, ndiũĩ kana nĩ ngũhota kũmuona. Ndũngĩaga kũmuona tondũ ũrĩ ndungata. Nĩ ngũmwarĩria. Yes. No tondũ no korwo ndangĩhota kũnjigua, tondũ nĩ njũĩ matiiguaga mũndũ ta niĩ. Nĩkĩ? Former Mũngĩkĩ. Kaĩ wanamũtwara mburugu? Aca, aca, ona Maina ahonokeire gwake. No rĩu kamũndũ ta niĩ rĩ, nona gatirĩ karĩa gatirĩ na kĩrĩa. Gatirĩ na nyitĩro. Gatirĩ na nyitĩro. Tondũ noguo no na Gachagua ithuĩ toguo twakĩarĩtie haha tũkiuga nĩ arakorwo nĩ nyoka nĩ kũmũrũma. Na andũ aingĩ aingĩ ũrĩa wonete maũndũ ũrĩa marahianĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. No ĩndĩ nĩ ngũmũcaria tondũ nĩ ekwĩnina. Korwo nĩ niĩ no kũrega ingĩrega appointment ĩyo. Tondũ nĩ kwĩnina. Tondũ rĩu ekũhanda mĩtĩ, nĩ ekũhanda mĩtĩ Nairobi nĩ gũthakara. No arĩa mararĩ handũ hau rĩ, nĩ maramuona nĩ tarĩ gũkenerera. No na Sakaja nĩwe wamomora. Acoka aikia Wanjirũ ngũri igũrũ. Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. Nĩgetha mũgĩkũyũ oke ahande amũnyũrũrie. Ũranyita ũrĩa tũrathakĩrwo? Yeah. No ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ ibuku-inĩ rĩa First Kings, around chapter number 21, yaragia ũhoro wa Ahab. Ahab rĩ, agĩthiĩ agĩkora Naboth, akĩmwĩra amũnengere mũgũnda wake, ahande nyeni. Mũgũnda wa mĩthabibũ, mĩthabibũ ĩmunywo, ahande nyeni tondũ nĩ marigainie. Na tondũ arĩ mũthamaki ndendaga gũikarania na mũgiĩki next to him, wetagwo Naboth. No Naboth nĩ aregire. Naboth arega rĩ, akĩmwĩra ndingĩkũnengera tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wa Nĩ igai. Nĩ igai rĩa baba. Then mũtumia Jezebel agĩcora Naboth akĩũragwo. Thakame yake yaconirwo nĩ ngui. Wega. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũma mũraika ũgwĩtwo nĩ Elijah. Agĩtũma mũraika akĩmwĩra akĩra Ahabu atĩrĩrĩ, hau thakame ya Naboth yaconirwo nĩ ngui. Wega. Noho yaku ĩgaconĩrwo nĩ ngui. Waigua? Nĩ aragire mũndũ nĩ ũndũ wa ũkoroku. Kĩrĩa kĩratũrĩa mũno nĩ ũkoroku. Na nĩho ũkuona mũthenya ũngĩ nĩ ndagũtarĩirie haha. Nĩgetha twandĩkĩrwo summons cia gũthiĩ kwa DCI. Kwa DCI. Nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa Cumarĩ ũrĩa manyitĩte bũrũri. Rĩu ndiũĩ kana nĩ mũkũndwara rĩngĩ. No nyita tondũ nĩ ngwenda no nyende mũndware. Tondũ nĩ marahaicirie bendera Isiri. Na marauga Isiri ti Kenya. Nĩwanyita? Marahaicia bendera Isiri na marauga Isiri ti Kenya. Isiri nĩ kwa Cumarĩ na nĩ capital city ya Cumarĩ. Nĩ capital city accredited kũringana na Cumarĩ. Tondũ kũu nĩ kũrĩa mũndũ eraga athũngũ maugaga gũkuoera karaga gatagatĩ. Nĩguo maratuoeire karaga gatagatĩ. Na kũre kĩũndũ kĩu gĩtioka na bendera nĩ hakoretwo hena imenyithia fulani. Nĩ ũkũririkana hingo ndakwĩrire hawkers nĩ maingatwo Isiri na merwo Korani ndĩtĩkĩrĩtie indo kwenderio barabara-inĩ. Barabara, yeah. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Na ngĩkwĩnia andũ nĩ maingatirwo na makĩhingĩrwo. Na nũ waugire? Nĩ mũmbunge wa Kamũkũnji. Mũmbunge wa Kamũkũnji, etagwo Kamũkũnji, nowe wa Isiri. Etagwo ũrĩa waunĩkire magũrũ. Waringĩtwo na ngurunĩti. Ũcio. Ũcio nĩwe warutire order akiuga gũtikenderio, gũtikagĩe na mũndũ thũgũrĩ yothe gwĩkĩrwo barabara tondũ Koran ndĩtĩkĩrĩtie. Ndaria ũhoro ũcio nderirwo nĩ story cia njamba na ngĩrwo ndige ũgũrũki. Wega. Niĩ ngĩgĩtiga ũgũrũki. Magĩũka magĩkĩkaraga magĩaka mall ĩrĩa nene biũ thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Nũ wokire kũhingũra? Nĩ president wa Somalia. Governor wa Nairobi ndarĩ hau. Minister wa Internal Security Githure Kindiki ndarĩ hau. Mũndũ ũgwĩtwo minister wa Trade. Wa trade ndarĩ hau, Kuria, Moses Kuria. Gũtirĩ mũndũ wa thirikari ya Kenya warĩ hau, including the president of the Republic of Kenya. Na president ũngĩ No ũrĩa nĩ nĩ president wokire na agĩũka kũhingũra mall na agĩcoka kwao. Tũrĩ anyarare. Mũndũ warĩ hau nĩ Duale na MP wa Kamũkũnji na Somali MPs, kĩrĩa members of MCA arĩa marĩ kuo nĩo mathire kũhingũra. Na president witũ ndarĩ hau, deputy ndarĩ hau, deputy ndarĩ hau, na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi, tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũndũ wa foreign affairs, ndarĩ hau, no ũrĩa nĩ president wa bũrũri ũngĩ nĩoka na ngaru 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 nga ngwarĩndi ya heshima ĩrĩa akaguire rĩ, ndakaguire ngwarĩndi ya heshima ya thigari cia Kenya, akaguire ngwarĩndi ya heshima ya thigari cia Somalia. Na ciarĩ ici rĩ, ciagereire kũ na ciokire atĩa, ciaheirwo marũa nũ nĩgetha ciũke cithondeke parade? Na nĩ bũrũri witũ. Nĩ bũrũri wanyu. Okaye. Nwanyita no ndathoma ũhoro wa Nabothi rĩ, mũthamaki ũcio gwĩtwo Ahab amwĩrire, "Nyenderie, he nengere, ke njoe kĩea gĩkĩ ngũcarĩrie mũgũnda ũngĩ mũnene, kana ngũre na mbeca iria ciothe ũkwenda, nĩgetha njoe ũtuĩke nyehandage nyeni." Nake Nabothi akĩmwĩra, "Ũyũ nĩ mũgũnda wa kĩ wa kĩhumo, ndingĩkwenderia." Mũthuri ũcio nĩ agirĩkire mũno. Ahab nĩ aiguire ruo rũtungu mũno nginya kũndũ agire kũrĩa ta thikũ 2, nginya mũka agĩũka akĩmũria nĩkĩ kĩragirio rĩ. Akĩmwĩra, "Niĩ ciugo iria nderwo nĩ kamũndũ karĩa kanĩimba rĩ, Kamũgiĩki. Kamũgiĩki karĩa rĩ, nĩ ciugo nditũ mũno." Na mũtumia akĩmũcorera akĩmũria atĩrĩrĩ, "Kĩu nokĩo kĩrakũmakia? Ndũreke, nĩ ngũkũnengera mũgũnda ũcio, ndũgatinde ũkĩmaka na ndũkũgũra, ndũgũcenjania mũndũ wĩra mũgũnda, nĩ ngũkũnengera." Mũtumia wakwa rĩ, athire agĩcora, agĩthiĩ akiuga kwandĩkwo marũa mũndũ gũtuĩke Naboth nĩ anyararithia Ngai na nĩ aruma mũthamaki. Wanyita? Nĩ anyararithia kĩ Ngai na nĩ aruma mũthamaki, nĩgetha oyo atwarwo kĩng'ang'a-inĩ, ahũrwo na mahiga, oragwo nĩ ũndũ wa kũruma Ngai. Wanyita? No nĩ gĩthwaĩri gĩacorwo. Nĩwona rĩu gĩthwaĩri kĩrĩa gĩacorwo, twacorerwo ithwaĩri, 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 ndagĩka ya mũthia bendera nĩ yahandwo. Rĩu nake Nabothi nĩ oragirwo, nĩ ahũrirwo na mahiga na agĩkua. Na arĩkia gũkua rĩ, mũgũnda nĩ atunyirwo. Ũthũ Ngai nĩ acokire kũmũrũĩrĩra, no amũrũĩrĩra e mũkuo. Point atĩ ti atĩ point atĩ point yakwa nĩ atĩ nĩ arũĩrĩirwo nĩ Ngai, no ndarũĩrĩirwo nĩ Ngai arĩ muoyo. Nĩwanyita? Tondũ harĩ kĩgongona na harĩ maũndũ mekĩkire, na maũndũ macio nĩmo maninire. Rĩu ũngĩthiĩ barabara ya Nyĩrĩ kuma Nairobi, ũgũthiĩ wone betũrũ ciothe ciakĩtwo besides ciakĩtwo na mũthigiti. Right. Nĩguo. Nginya Nyĩrĩ. Ũthiĩ nginya harĩa Ndĩmũiga. Makuta, no ũthiĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkorete. Ũthiĩ barabara ya Naikuru, nĩguo kũhiana. Ũthiĩ barabara ya Kajiado, nĩguo kũhiana. Ũthiĩ barabara ya Mombasa Road, nĩguo kũhiana. Ũthiĩ Kangundo Road, nĩguo kũhiana. Ũthiĩ Gĩkũyũ na Kiambu, guothe nĩguo kũhiana. Nĩ makĩte, nĩ moete na kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere. Na ũndũ ũyũ nĩ ndagũtarĩirie rĩrĩa ndarĩ kũndũ gũgwĩtwo Libya, twarĩ na Muammar Gaddafi, nĩ atũrutĩire map ya Central Kenya na Nairobi. Arĩ nayo map ya Central Kenya na Nairobi na tũbarabara tuothe twa Kenya, Central Kenya na Nairobi, arĩ natuo. Rĩu agatwĩra haha nĩ tũ occupy tũtigĩtie haha, tũtigĩtie ĩno, tũtigĩtie ĩno. Nĩ Muammar Gaddafi, president wa Libya. Na ndauma hau, tondũ nĩ twathire nginya Saudi Arabia na tũgĩcemania na mũthamaki wetagwo Mohammed, Mohammed namba 5. Twacemania nake arĩ na map ya Kenya, Central Kenya, na nĩ atwĩraga barabara ĩno nĩ tũnyitĩte ĩno, agatuonia rĩu ĩno nĩ River Road. Akanjĩra ĩno nĩ River Road na ĩno nĩ tũnyitĩte. Akanjĩra ĩno nĩ Domboya, nĩ tũnyitĩte 50%. Akanjĩra ĩno nĩ barabara ya kũna. Akanjĩra South B, South C, South kũndũ nginya kũmwe itamenyaga. Niĩ no gwĩtĩkia ndetĩkagia, no kĩrĩa gĩa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩoĩ tũ street tuothe twa South C na nyũmba ĩrĩa ĩtanyitĩtwo na ĩrĩa anyite nĩ moĩ. Nĩwanyita? Ũguo nĩ andũ mabangire, nĩ andũ strategically well planned, well organized, nĩgetha mahote kuoya na mahote gũka kahanda bendera ũguo mahanda bendera. Kũhandĩrwo bendera Kenya nĩ kuoyerwo kara gaka ga gatagatĩ. Yeah, right. Nĩguo. Tondũ nĩ agwĩka atĩ, nĩwanyita, nĩ agwĩka atĩ rĩu rĩ, in short, what I'm trying to say nĩ atĩrĩrĩ, ũkoroku witũ nĩho watũkinyia. Na rĩ kĩrĩa gĩngĩ twetereire rĩu nĩ gũkwanjia kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo attack. Al-Shabaab na Al-Qaeda na iria ingĩ ciothe nĩ ikwanjia gũtũikĩria, tondũ nĩ tũkwanjia kũ resist. Nao nĩ megũtũikĩria mabomu, nĩ mekwĩyoha bomu moke matũgũthe nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ twaikarire. Ũrore South B, South C, ũthiĩ ma estate macio mothe, ũthiĩ Fedha, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo industrial area, ũthiĩ na gũkũ kwambata nginya ũthiĩ Rongai, nĩ ma occupy ta rĩu he handũ hetagwo Ole Kasasi B. Ole Kasasi B ndũngĩendia njohi, ndũngĩhingũra kĩrabu, kũu nĩ gwa Sharia law. Ona arebi kũu matiendaga kuonwo tondũ nĩ Sharia law. Ũthiĩ Ole Kasasi B A nĩguo marageria gwĩka rĩu. Although kwĩna irabu na no nĩ marathiĩ maginyite, maragũra nyũmba icio ciĩna irabu nĩgetha kĩrabu kĩu kĩhingwo. Ũthiĩ Rongai, ũthiĩ nginya Kiserian, ithĩnjĩro ciothe nĩo marathĩnja rĩu. Gĩthĩnjĩro kĩa Gĩthĩria, kĩa Ngong'u, kĩa Gĩkũyũ, Ndagureti, kĩa gũkũ kĩa Maiko, kuothe na nyama ya gũtirĩ nyama ĩngĩendio ĩtarĩ matathĩnjĩte. Nĩo no nginya ma approve through kĩgongona kĩao. Ũguo gũtirĩ nyama tũrĩaga bucĩrĩ ĩta approve-ĩtwo nĩ mũithĩramu. Mũithĩramu. Na we rĩu wĩ mũkristo kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩa approve, no nginya mũithĩramu akorwo nĩwe approve-ĩte. In a nutshell nĩ kuga atĩrĩrĩ, they have taken over. Nginya thirikari, na ndĩraigua Ruto kwĩ kaũndũ ndĩraiguire aragerĩtie kuga kũbingabinga, arerwo acithubutu. Nĩ Cumarĩ arerwo ndakahutie. Ndiĩ nĩ taxes fulani arenda gwĩtia cia nyũmba housing levy, arerwo ndakahutie tondũ matirĩ part ya mũbango ũcio na matikũhutio. Mũithĩramu ena watho wake ũrĩhũthĩkaga wĩtagwo wa Sharia, ũrĩhũthĩkaga okorwo nĩ nyũmba ici cia Ruto arauga housing anga kĩ ciothe, mũithĩramu ekwenderio in a different term na mũkristo mũgĩkũyũ ekwenderio na different term. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũgaya thĩ. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũiya na gũkua thĩ na kũgayania maũndũ. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũtunywo bũrũri na bendera ya bũrũri ĩkeherio. So far so good, kana so far so bad. Ta bendera ĩrĩa ĩrathana rĩu nĩ ya mũithĩramu wĩtagwo, ti mũithĩramu, nĩ ya mũsomali wa kuma Somaliland. Acio nĩo marathana na nĩkĩo manyitĩte. Ũngĩrora nginya trade thĩinĩ wa CBD, nĩo mareka trade. Ũngĩrora nginya Upper Hill, ũthiĩ nginya all over Upper Hill, Westlands, ũthiĩ nginya Gĩthũrai, ũthiĩ nginya Kimbo, ũthiĩ nginya Mwiki, Kasarani, kũu guothe mabetũrũ mothe, mabiacara mothe macio nĩ matekete over. So in a nutshell nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wĩ moko-inĩ ma Somali economically na spiritually. Rĩrĩa ũngĩkona nĩ kwambatio bendera, spiritually nĩ ma take over. Na tuge nditio nĩ gũtũritũhĩra tondũ nĩ waigua nakuo mwena ũyũ ũngĩ, na nĩkĩo ndakũrire mbara ya Gachagua rĩ, ti kĩrĩa mũreciria na arĩa mararũa na Gachagua ti aya. Na nĩguo ndaugire mbara ya mũgĩkũyũ rĩ, ti Ruto, mbara ya mũgĩkũyũ nĩ Cumarĩ. Nĩkĩo ndetirwo nĩwanyita o kuga ũguo, na no ngũcokera, no ngacokera, ndigatiga gũcokera. Ũgũthiĩ kũhũngwo mahũri. Tondũ mbara ĩno yothe ĩthugundĩtwo nĩgetha kũ destabilize mũgĩkũyũ. Aya nĩo mara finance agĩkũyũ mahũre Gachagua. Aya nĩo mara finance agĩkũyũ nĩgetha ma disorganize, maka finance nginya Ruto, makanyita mũndũ ta Faruk makamũhe mbeca nyingĩ mũno nĩgetha gĩkũyũ kĩenyenyio. Ũngĩririkana mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge bara augire atĩ andũ acio maraumĩrĩte bara nĩ ciana cia itonga cia gĩkũyũ. Na korwo nĩ niĩ nyuma president, ingĩamaratha othe makue. It is in record nĩguo. It is in record. Ingĩamaratha mothe makue tondũ mena bitterness na mũgĩkũyũ na mokĩte hau purposely makanyitanĩra na Ruto kũ make sure atĩ mũgĩkũyũ nĩ atuĩka suppressed, mũgĩkũyũ economically nĩ athira, mũgĩkũyũ politically nĩ athira, na mũgĩkũyũ socially, tondũ ona ndawa cia kũrebia, tondũ twĩna anake megũkũ kanitha-inĩ maranyuaga ndawa cia kũrebia, marakoragwo haha marigiti. Andũ acio arĩa marehage ndawa cia kũrebia nĩ Cumarĩ, na matiendagĩria Cumarĩ, mendagĩria Gĩkũyũ. Nĩwanyita? So hena deliberate agenda. Na harĩ kaũndũ kangĩ ndĩronire na nĩngwenda gũka gũchangia hanini. Mũndũ ũgwĩtwo Tabitha. Tabitha ndĩramuonire TV-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, we ndarĩ na bata na gĩtĩ, na ona korwo nĩ agĩte gĩtĩ, interest yake no nginya angĩraikirie Gachagua nja. Nĩkĩ? Gachagua nĩ akire campaign ya kũhũrana na njohi. Mũno. Kũhũrana na njohi wahũranaga na Tabitha, tondũ njohi ĩrĩa ĩratũma andũ more maitho. Njohi ĩrĩa ĩratũma andũ marware gũkũ, ĩrĩa ĩnyuagwo nĩ imwana na gũkũ kĩanda nĩ ya Keroche. Nĩwanyita? So kũingata kwa Gachagua harĩ Tabitha, it was a necessity. Nĩwanyita? It was a necessity nĩgetha tondũ Gachagua nĩ ya impact. Kĩrĩa Gachagua areka, arenda kũgiria andũ matige gũcoka kũnyua njohi, nake ahinge kĩrabu, ahinge factory yake. Ũguo nĩguo yakaga atĩa. So in a nutshell rĩ, mũtumia ũyũ kaba angĩ, kaba Gachagua angĩohwo, Gachagua angĩte gĩtĩ, no biacara yake ya njohi ya kũraga ciana cia Mũgĩkũyũ ĩthiĩ na Ĩthiĩ mbere. na mbere, yeah. Ũguo tũngĩcaria thũ cia Gĩkũyũ rĩ, Tabitha nĩ ũmwe wa thũ cia Gĩkũyũ. Na nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũcererwo na kũgeithio. Ndũkona insight andũ. Ĩhĩ, nĩ niĩ ndĩrenda kũmũcerera kũmũgeithia. Ndinera mũndũ tũgathiĩ, ndakwĩra tũgathiĩ nawe. Aca, aca. Ĩĩ, nĩ ekũbatara gũcererwo kũgeithio nĩgetha akanio erwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara ciana ici rũciũ, nĩ tũrabatara rũrĩrĩ rũrũ. In any case, nĩ hegũkinya handũ njohi ciothe cia ibango icio mathondekaga, njohi ciothe ya ciringi kamũtũkũ ka ciringi 100 kana 70, ciothe ciagĩrĩirwo gũsuppresswo cithire, gũgĩe na njohi ya ciringi 300, nĩgetha mwanake ũyũ aremwo nĩ kũmĩnyua tondũ ndehota kũmĩnyua, nĩgetha tũ save rũrĩrĩ. Yeah, nĩguo. So it doesn't matter who you are in the society. It doesn't matter what kind of a person you are in the society. Kĩrĩa kĩho no nginya tũgitĩre rũrĩrĩ rwitũ, na no nginya tũgitĩre ciana citũ, na njohi no nginya tũregane nayo. Na nĩ tũkũgĩa tũkũgĩa na kũgĩa na operation from mweri ũroka, nĩ tũkũgĩa na operation ya Marisa Pombe Central. Kwa mũrima. Nĩkĩo ũronete tũthiĩte mũrima, tũrarĩ ihoya rĩa gwĩtia Ngai hinya tũingĩre tũtũra tuothe. Twarĩ na andũ makĩria ma 1,000. Tũingĩre tũtũra tuothe kwendagio njohi icio cia icio ciranyuo nĩ anake maragũra kamũtũkũ ciringi 100, makagayana marĩ atatũ na makarĩo. Tũcohi tũu tuothe tũnine tuothe, tũhũre tuothe tũnine, tũtige njohi ĩrauma ciringi 300, njohi ĩrauma 500,000, njohi ĩrauma 1,000. Nĩwanyita? Njohi ĩrathiĩ gũthiĩ na igũrũ ya mbeca nyingĩ, nĩgetha mwanake ũyũ athiĩ agathũkũme ahote kũnyua njohi ĩyo. At least athũkũme nĩgetha economy ya kũndũ gwitũ ĩkũre. Tondũ aya angĩ nao rĩ, maratũikĩria njohi icio na marehete njohi icio nyingĩ mũno. Nĩ strategic plan ya kũrehe njohi icio nyingĩ, na makahũthĩra andũ aitũ amwe ta acio a Kĩroce na arĩa angĩ, na kũrĩa angĩ mathondekaga na haha Mũrorongo mathondekaga njohi icio. Nĩ tũhotete kũ identify andũ acio othe harĩa marĩ. Ĩĩ. Na ngari iria marahũthĩra na indo iria ciothe marahũthĩra. Nĩ njũĩ mekwanja kuga nĩ wakiumbũra thiri. Niĩ ndirĩ thiri. Tondũ nĩndĩramenya nĩ ngwĩka. Nĩwanyita? Niĩ ndikwĩhithagĩra atĩ ngoka gũkũhitha, gũkũhũra ngĩkwĩhithagĩra. Aca. Ndakwĩra nĩ ndĩroka gũkũringa. Eterera nĩ ndĩroka gũkũringa. Ĩ twatirĩ no ngũkũringa. Nĩwanyita? Tondũ niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩtie na nĩ ndĩũĩ. Na ndirakũhitha atĩ ndirakũringa. Atĩ nĩgetha njũke ngũringe ũrorete na kũngĩ. Ndigũkũringa ũtekũmenya nĩ ndĩrakũringa. Nĩ ngakwĩra rũciũ nĩ tũroka, wĩharĩrie. Na wagĩkorwo nĩ gwakwa gwaka mbaraki gwaku mũciĩ rĩ, wake mbaraki tondũ no tũgo? No tũgoka. Ona kũrĩ na mbaraki no no tũgakũringa. Tondũ ndigwĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũtuĩke rũranyarirĩka nĩ ũndũ wa interest ya mũndũ, na mũndũ ũcio ena ndemwe na athiaga kĩoro ta ũrĩa tũthiaga. Of course. Nĩwanyita haragwo ta ũrĩa tũharagwo. Ũguo it doesn't matter what kind of a person you are. It doesn't matter the connection you have in this nation. The kĩrĩa kĩna bata na ithuĩ mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, tũtigwĩtĩkĩria mwana wa Mũgĩkũyũ rĩngĩ aingĩre LGBTQ. Nĩ tũratũmire, nĩ tũtũmanĩte all over rĩu. Dispatching nĩ twĩkĩte ya kwamba kũdeal, tũtiradili na thirikari, tũramba kũdeal rĩu na one on one, mũndũ kũ mũndũ. O mũndũ kwa Mũndũ mũndũ. wothe blogger wĩkaine kana ũkoretwo arĩ thĩinĩ, onakorwo nĩ ũgũkorwo nĩwe wa Mercy. Wagĩkorwo nĩ ũĩkaine wĩ wa hũra ũmwe, wĩ wa LGBTQ, na we nĩ wa advanceaga nyamũ cia LGBTQ. We are dealing with you perpendicularly. Ũngĩkorwo wĩ mũhunjia, wĩ bishop, wĩ njũĩ. Hau tekĩra hinya, ahunjia tondũ mekĩrĩ kuo. Na wĩ wa maũndũ macio nĩ ũraheneria imwana, ũgathiĩ gũcihaica. Kwanja ihingũrĩtwo ĩ. Gũkunũra imwana. Ndĩrakwĩra atĩrĩ, nĩ tuoete data, nĩ data ĩroywo, nĩ analysis ĩrekwo data no now now, na tũgĩe na evidence, ũira mũkinyanĩru, ũira ũtangĩrũgĩka. Tondũ imwana icio rĩu nĩ tũracinyita. Na rĩu nĩ tũrahota gũ connect, nĩ tũracinengera nginya ma video na indo ciothe. Nĩ moete, twĩna video nyingĩ mũno tuoete. Nĩgetha mũndũ ũcio angĩgathiĩ kũgambia tau tau before tũmũhũrĩte na mahiga akue, ta ũrĩa Nabothi ahũrirwo, tondũ tũkũmahũra na mahiga na makue. Wanyita? Before tũkũhũre nĩ tũkamba gũkuonia gũgũthakĩra video. Nĩ ũyũ. We nĩ ũyũ. Ũkĩmundana. Nwanyita na kana gaka nĩ ka mũthĩni. Wakahenirie tondũ gatiarĩ na mbeca na kaĩ gaka wagetire kuma kwao gĩcagi, ũgĩkenania atĩ nĩ ũroka gũkahe wĩra. Ũgateithia. Ũgĩkanjia gũkamunda na wĩ mũndũ wa Ngai ũrarũgama pulpit-inĩ kũhunjia, we nĩ tũrakũhihinya, na ti gũkũhihinya gũkũhenia, nĩ gũkũhihinya gũkũhihinya, nĩwanyita? So tondũ kahinda karĩa tũrakoragwo rĩu tũkĩbemberethana nĩ It is garathirire. over, nĩ Gaka nĩ kahinda ga kũruta orders. Na nĩkĩo korwo nĩ ũiguire kanitha nĩ njĩrire andũ a kanitha ũmũthĩ mũtigacoke kũnjĩta apostle. Ĩĩ, nĩ njiguire. Nĩ ndamacokeirie apostle ciao makue mathiĩ matware kũrĩa matwaraga. Gwĩtwo ũguo. Rĩu ndĩ commander. Ndacokia, ndahumba nguo, ndĩ ndũra wa Rũingĩ general. Ĩĩ, ndacokia nguo yakwa. Ĩĩ, nĩ njiguire Rĩu wamera niĩ. ndĩrenda kũdeal nao in a manner that no nginya tũrũnge rũrĩrĩ, no nginya na gũtirĩ nginya mũteti, nginya mũteti ũkwanjia kũrũgarũgia kĩnua gũkũ nĩ tũkũhihinya. Ĩ, tondũ gũkĩrĩ kuo mbarĩ ya Thedekia, ateti aya. Mbarĩ ya Thedekia ateti nĩ tũkũhihinya, ona mũndũ ũkũgeria kũgayania rũrĩrĩ nĩ tũkũhihinya, na arĩa othe maragayanagia rũrĩrĩ matikaheo kahinda ona ha, ona oneka akĩingĩra kĩoro gĩa kanjũ arutwo kũu thĩinĩ. Gũgũtuĩka rĩu Warũingĩ nĩambia kũ incite. No ndina kũ incite. Kana nĩ heo ndakũ incite? Aca, aca. Rĩu mũndũ ningĩ ta korwo nĩ nda incite rĩ, nĩ matware, nĩ mandware kũrĩa matwaranaga, kũrĩa gũtarĩ gwata, kũrĩa itarĩ ndathiĩ no mandware, tondũ matigwĩciria he njĩra njerũ. But I'm ready. Na nĩ ngwĩra andũ othe handũ hothe marĩ, this is the time. This is the time to win, this is the time to conquer, this is the time to be successful. Tũtigetĩkĩre rĩngĩ, tũtikahe hiti rĩngĩ kerĩ, reke tũteithie na twambe tũtigane na interest citũ, personal interest. Ndĩrenda gũtuĩka, ndĩrenda gũgakorwo, ndakwĩrire ũhoro wa kingpin. Rĩu tarora ma kingpin, ma kingpin nĩ marĩkũ? Nĩ Gachagua. Rĩu nona ũrĩa akũnjĩtwo na kingpin yake. Maina nĩ ũmũiguaga, na tondũ akĩrĩ kingpin nĩ onake rĩu nĩ hingo ndĩrona araumĩra umĩra. Ĩyo na ngo mũyũ nyonete handũ we mũmbũro anake ake anga kwanga mauma kũ. Hihi kana Ĩĩ, o kũrĩa mauma. O kũrĩa mauma ndiũĩ. O kũrĩa mauma, no interest nĩ ya tondũ makoragwo marĩ ho nĩ ũndũ wa kũ divert attention ya kĩũndũ kĩrĩa Ngai arenda gwĩka. Nĩ andũ arĩa mageragia kũhũrana na nyamũ ĩgwĩtwo revival. But I don't have a problem with him, tondũ tũkĩrĩ na ndawa ya andũ acio a mũthemba ũcio. Mũndũ ũkũgeria kũgayania rũrĩrĩ rwitũ, we shall hit them like nobody's business. Nwanyita, na tũtikũmetĩkĩria rĩngĩ. Mũndũ ũkũgeria kũhũrithania rũrĩrĩ rwitũ, na mũndũ ũrĩa wothe mũndũ ũrokire arauga mbegũ citũ cithire nĩgetha ciũke cia GMO, mũndũ ũcio tũkũndiri nake nginya na mũhĩrĩga wake wothe. Tũtikũmahe kahinda. Na mũndũ wothe ũkũgeria gũ champion interest ya against community kana rũrĩrĩ, nĩ tũkũdeal nake kĩrũrĩrĩ. Wanyita, athuri mekuo nĩ mekũruta magongona, agongoni mekuo, njamba ciĩkuo nĩ cikũruta wĩra, na every person in the society responsible othe nĩ mekũruta mawĩra ũrĩa magĩrĩire until we find a solution. Tondũ no nginya tũ front as one people. Mũmĩrũ, Mũgĩkũyũ na Mũembu, ithuothe Ngema na Ikamba na Mũgĩthi na andũ acio othe, we will patch up like a community and we know nĩ tũkũhotana mbara ici. Koguo mũtikagĩe na wasiwasi, andũ a nyũmba itũ nĩ twa take over. Na gũ take over nĩ gwĩka maũndũ, na gwĩka maũndũ nĩ kũmenya atĩ bũrũri witũ nĩ wacoka, kana rũrĩrĩ rwitũ. Tũgĩcoka kwarĩria cia bũrũri, twambe twarĩrie cia rũrĩrĩ rwitũ nĩgetha tũkinyũkie. Ndũgatinde ũkĩrwo atĩ nĩ ukabira. Ukabira nĩ wa Ngai. Ngai nĩwe wagũthondekire ũgĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ. You are a Mũgĩkũyũ first before becoming a Kenyan. Mũthenya wa ira tarĩki 26 na ũmũthĩ 27, na rũciũ 28, 29, kana mweri ũyũ tũraingĩra nĩ mweri wa Halloween. Na kwĩna celebrations cirekwo kũrĩa Westlands, kwĩna celebrations cirekwo na gũkũ South Sea, na kwĩna celebration ingĩ cigwĩkwo Kiambu cia Halloween. Halloween rĩ nĩ mweri wa nĩ mweri wa kũganithia ngoma. Ũrekwo Europe, America, all over. Na celebration nĩ cigwĩkĩka ta rĩu iria cirekĩka America, cirekĩka Los Angeles, na ingĩ cirekĩka Washington DC, na iria ingĩ cirekĩka New York, but in a nutshell kũndũ guothe nginya Seattle, ũthiĩ German, ũthiĩ British, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ irekĩka. Mweri ũyũ nĩguo mahandaga kĩgongona kĩao. Na nĩkĩo ndingũriganagĩrwo, nĩkĩo tũrarĩ Ngong'u, nĩkĩo tũrarĩ Mount Kenya, nĩkĩo tũrathiĩ nĩgetha kũhũrana na kĩgongona kĩu gĩtikagĩe mĩri. Mageria gwĩka kaũndũ kao tũkaunange, mageria kũrũgamia kĩrĩa mekwenda kũrũgamia tunange tũthũkangie. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ for now aciari Mwarĩrie ciana cianyu na mũgerie kũrũa na ciana cianyu piũ matigatonye, tondũ mahinda gaka nĩko andũ ciana irikurutagwo kĩgongona-inĩ kĩa ngoma, tondũ kahinda gaka nĩko marenda kũhingũra igũrũ rĩao. Nonyita nĩ marenda kũhingũra igũrũ rĩao nĩgetha rĩtĩkĩre magongona mao ma gũkomania, ma kĩ, maũndũ maingĩ mũno, tondũ ma LGBTQ nĩ hingo bara celebrate na nĩ megũkorwo mehumbĩte manyamũ manyamũ mahiana scary, Scary, yeah. na makuo mairũ, koguo na gwĩkĩrwo tattoo, na nĩ megũcoka manyuithio thakame ya magongona. Ũguo aciari aitũ o harĩa mũrĩ, ndamũthaitha mũno, menyererai mũno na tũhoere ciana ici mũno, ona inyuĩ mwĩhoere, tondũ kĩgongona kĩu gĩatonya gwaku ndũngahota gũkĩruta, ona we nĩ gĩgakũrĩa, tondũ nĩ kĩna hinya. Ũguo nĩ mũthenya, nĩ mweri wa Halloween, na tũteithanie as much as possible na tũteithie kũmemerekia ũhoro ũcio as much as possible, nĩgetha tũhonokie ciana ici citigatonyerere kũu kana citigekore mapatĩ. He party ciĩtagwo white party, nĩ cia Halloween. He party he marĩtwa ma party, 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 party. Ũgaigua ciana nĩ ciathiĩ party, citirathiĩ party, ciathiĩ recruitment, na nĩ andũ very well funded nĩo marĩkithagia ma recruitment macio, na most of them, amwe makoragwo me ma fathers, angĩ makoragwo me yani weird people in the society, nĩo makoragwo mahetwo mbeca nĩgetha maoe ciana macirute ngoima ya magongona ma kwa ngoma. Na ndigagwo atĩrĩrĩ, Apostle, tondũ hau nĩwagweta kaũndũ ka bata mũno. Twĩhũraga rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya 80% we are Christian, kana nĩ kũhitha twĩhithaga ũkristo, no tũrĩ andũ a ngoma, tondũ rĩrĩ you expect maũndũ mamwe ta rĩu as you are saying, njĩra ici ũngĩthiĩ gũkũ kũrathiĩ magongona macio rĩ, poster they are there, ũkona gĩkĩrĩtwo no tondũ watwĩraga ũhoro wa parliament, ũhoro wa nyoka ikoragwo kuo, and 80% tuga we are Christians. Problem ti atĩ tũtirĩ Christian, twĩ Christian, no mũrehi wa ũkristian arĩ mũndũ wa ngoma. Ah, nĩ ũguo. Rĩu we wetĩkirie mũndũ ũcio tondũ ambire ũkehithĩte na Bibilia, no thĩinĩ wake kĩgongona gĩake nĩ kĩa ngoma. Rĩu tũtirĩ mũkristo Kenya. Tũtirĩ. Gũtirĩ mũkristo. Tũtirĩ ta mũkristo no ũmwe Kenya, ona ithuĩ tũtirĩ akristo. Tondũ rĩu rĩ, reke ngũhe a very short example. Ndĩ mũhunjia mũnene mũno, na ndĩ mũhunjia mũnene mũno rĩ, nĩ njũĩ mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ndagathiĩ igũrũ. Ũguo ndiagĩrĩirwo nĩ kwĩnyitĩrĩra na indo cia mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Ithuĩ tiguo tũkĩragwo ndũgacere na mũirĩtu ũtarĩ mũhonoku, ndũgacere na arata matarĩ ahonoku, ũikare ũrĩ mũhonoku. No nĩ tũingĩre makanitha-inĩ, tũingĩre kanitha-inĩ ka Waruinge ka Ng'ang'a, tũingĩre kwa James Maina, kwa Harrison Ng'ang'a, tũingĩre kwao, kwa Wairimũ, tũingĩre kwao, kwa mũirũ, kwa mũirũ, twanjie gũtara microphone nĩ yao. Microphone yumĩte kũ? Kũrĩ andũ aya. Kwĩ mũcaina na mũndũ toĩ Ngai, mũndũ ũinamagĩrĩra ngui na ndakataka iria ingĩ. Pulpit nĩ yao? Ya mũcaina. Mũgeka ũrĩa mũirũ akinyangaga nĩ wao? Ah, mũcaina. Nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ yao? Wakĩaria ũhoro wa haha. Nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ yao? Ya mũcaina. Kĩgongona agemetie na kĩ? Maũndũ ma mũcaina. Ma mũcaina. Rĩu rĩ, niĩ na we rĩ, niĩ na mũcaina rĩ, nũ ũkona Ngai mbere? Speaker nĩ ciao? Nĩ cia China. Kĩrĩa gĩothe kĩrahunjia Ngai waku rĩ, nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũhoyaga ng'ombe. Kweli handũ hau hathiaga. Sakaramenti rĩ, ĩrĩa tũrĩaga ĩthondeketwo nĩ mũcaina. Ĩma. Kajuici kana ndibei ĩrĩa tũnyuaga rĩ, ĩthondeketwo nĩ mũcaina. No nyita? Yeah. Microphone ĩrĩa ũrahũthĩra nĩ ya mũcaina. Kamũkeka karĩa ũrakinyaga nĩ ka Rĩu mũcaina. handũ hakĩrora rĩu. Pulpit nĩ ya mũcaina. Tũmatawa tũtũngemetie natuo nĩ mũcaina. Mũndũ ũinamagĩrĩra ng'ombe, mũndũ ũhoyaga ng'ombe, ena ũgĩ wa gũtũma niĩ ngoce Ngai wakwa? Rĩu tũkĩrora tũgĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, ũrenda kũnjĩra Ngai akarora ũ? Nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo? CD ĩrĩa ũrahũthĩra gwaku nĩ ya mũcaina. Nyamũ ĩyo gwĩtwo atĩa ĩno twĩkĩraga? Flash. Flash nĩ ya mũcaina. Nginya thauti ĩyo, composition ya thauti ĩyo ya wĩini nĩ ya mũcaina. No nyita? Ũrenda kũnjĩra we ũtatũmagĩra hakiri nĩwe Ngai ekuoya oye mũndũ atige mũndũ acine mũndũ ũtũmagĩra hakiri? Aca. No, we are in for a very bad root, a root shock from God, tondũ Ngai nĩ atũheire hakiri ciganaine, tondũ twĩna tombo medula oblongata twĩnayo. Nĩ atĩa wĩkĩte na medula oblongata? Gũtirĩ. Tiga gũtinda ũgĩkaya gũkũ ta ngui ĩnyitĩtwo nĩ thĩgĩngĩ rĩ, uga atĩ nĩ mahoya ũgakorwo nĩ mũhunjia ũrania ta thenge. I tell you. Kwanja managia gũkũ karigwo ndagũkua. I tell you. Rĩu ta kĩnjĩre, kamera ĩno tũrahũthĩra nĩ yaũ? Mũcaina. Rĩu we ta njĩra, we na mũcaina rĩ, mũigĩtwo harĩa mbere ya Ngai rĩ, Ngai agaconsider ũ? Mũcaina. Ndũgĩtige ũrimũ ndĩrainũke. Njĩtagwo Ndũra wa Rũngĩ, na gũtariĩ ũguo, gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte. Na ngoragwo The Synagogue, kanitha itũ nĩkuo ĩtagwo The Synagogue, mũthenya nyũmba ĩtagwo The Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩgariganĩtie na nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Kahawa House ũkũingĩra ĩna bengi ya Equity hau thĩ, ũcoke ũke Coffee Plaza kũng'ethera ing'etheire na stage ya mbathi cia Easy Coach roundabout-inĩ ya railway station. Nyũmba ĩyo ĩtagwo Coffee Plaza, ũke ngoroba ya mbere, the very first floor, na athũngũ mamĩtaga mezzanine. Mezzanine. Ithuĩ Itonga. Ithuĩ tũmĩtaga ngoroba ya itonga. Waingĩra hau nĩ ũkuona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo synagogue. Ingĩra kuo one on one. Nĩ nyonaga andũ kuma Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, one on one. Nĩ tũrĩ na ibada cia thaa 7 cia kũhunjĩria andũ, ona cia kũruta andũ ngoma icio mũkoretwo mwĩkĩrĩtwo. Number 3, nĩ tũrĩ na project tũreka cia atumia akũrũ, nĩ maratuma ciondo, ngwĩciria nĩ ũrona hau kĩanda, director itũ nĩ egũkuonia. Nĩ maratuma ciondo, na ciondo icio ũngĩkorwo wĩna thoko ũngĩenda ũtumĩrwo ciondo nyingĩ, we are ready for you. Nĩ acũcũ mararuta wĩra ũcio, na mbeca icio nĩcio tũratũmĩra kũmakĩra nyũmba, kũmagũrĩra kamũgũnda na kũmateithia nĩgetha magĩo, tondũ acio nĩ arĩa matharĩirio nyũmba nĩ Ruto kũrĩa Kariobangi, kũrĩa ka gwĩtagwo ta Mathare na kũrĩa kũngĩ. Na pia twĩna mĩradi ya yuthi. Ũngĩkorwo wĩna mwanake gwaku mũciĩ ũrabatara kwenda gũteithio kĩhakiri na kĩmeciria, mũrehe, nĩ tũkuona ũrĩa tũgũteithania nake. Ndakĩrĩkia, ndũkĩrathimwo. Kabisa. Yes, God bless you. Namba yakwa nĩwe ũrona hau. 0722 239 555 kana 0112 935 035, nĩcio icio namba ciakwa. Hũrĩra anytime, ndirĩ PA, ndirĩ mũndũ ũngĩ. Wakorwo igua ndĩraingĩra, ũmenye nĩ mũndũ ũngĩ ndĩraria nake. Ũguo tige kĩherehere, weterere. Asante sana. Rathimwo ina ithe witũ. Ngoragwo kũrĩa Nyamakĩ nyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũ-boost wĩra. Maheire 500,000, na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ, nĩ ũrabatara kũ-boostwo, thiĩ kwa Besma Sacco, nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke.